Karibu sana mwiroreri witu wa online media, Chimi Media, Anne Gachao, Gatho TV, Wise Fighters, Hinahi Updates. Thenya wa muthe, we are so privileged to have a guest in the show. Yokorwo agitwira maritwa make, acoke agitutware ndumiriri-ini iria akiri nayo yegie bururi na kanitha. No mbere ndaya, reke Anne Gachao atugeithie, acoke aturehere mugeni witu wa muthenya wa muthe. Karibu Anne. Thengiũ mũno Chemi, ngũcokerie ngatho mwĩroreri na ngwĩhoka wĩ thayũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa support yanyu. Nĩ mũtũhotete mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu, inyuĩ mũtwaragĩria, inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra, tuge Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima. Toguo Chemi akorwo agĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mũgeni thĩinĩ wa studio, ndungata ya Ngai ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na nĩgetha agĩtwĩre nĩkĩ atũreheire. No mbere ndaya tũmũnyite ũgeni nĩgetha atũgeithie na tũkorwo tũkĩmũmenya. Karibu sana. Thank you so much. Mama rĩtwa rĩtwa Pastor Daniel Mugai. Na rĩtwa rĩu rĩa Daniel ndenda kũrũgamĩrĩra ũhoro ũcio wa Daniel ũrĩa ikirio irime rĩa mĩrũthi na kumbũra ũhoro wa ma na ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu ndĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri na harĩa tũkinyĩte bũrũri nĩ tũthiĩte tugathiĩ makinya maingĩ tũgatuĩka bũrũri witũ nĩ ũnyitĩtwo nĩ kĩrumi makĩria nĩ tondũ wa ithuĩ tũretwo ahunjia na ithuĩ tũretwo anabii. Wow. Rĩu tũtanagĩkinya ndũmĩrĩri-inĩ rĩ, no twambe tũkũmenye hanini, tũmenye Daniel aciarĩirwo kũ na Daniel aciarirwo arĩ mũhunjia kana mwambanĩrĩirie hana Ngai. Yes, thank you mũno. Tondũ niĩ njiarĩirwo mwena wa Mũrang'a. Okay. Gwetagwo Gĩcanjiro. Coka ngakũra tũgathamĩra kũndũ gwĩtagwo Makũyũ. Coka ngaima na kũu gũka ngasetwo na gũkũ mĩena ya Nairobi. Okay. No gwitũ nĩ Limuru Sofa. Na niĩ ngĩciarwo rĩ, ũndũ ũyũ ngwĩciria nĩ ta ndaciarirwo naguo makĩria mũno wa ũnabii, tondũ ona ndĩ kana kanini nĩ ndoraga maitho. Nĩ ndoraga maitho ona mami nĩ angĩarugire irio rĩu harĩa ndemenyeire. Mami arĩkia kũruga irio rĩ, nĩ ingĩaigĩirwo thani yakwa hau mbere na nemwo nĩ gũcioya ndiraciona. So hĩndĩ ĩrĩa ndathire ngĩkũraga ũguo rĩ, nĩ ndateng'eragio nĩ mami na akandeng'eria thibitarĩ ũtukũ nĩ tondũ ndirona. Na nĩ ndacokire gũkinya hĩndĩ ĩrĩa ndetĩkĩrire Mwathani, ũndũ ũrĩa wothe ngĩmenya nĩguo wangiaga na ngĩtĩkĩra Mwathani, na hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire ũndũ ũcio ũgĩthira na ũgĩthira kaimana, na kuma hau ngĩanjĩrĩria kũheo. Rĩu akorwo nĩ mami na nĩ late manjĩtaga kamũnabii tondũ maũndũ ndaragia ndĩ mwana mũnini na ngamarathĩra na ũndũ ũcio ũgacoka ũgatuĩka. Koguo ũndũ ũcio nĩ njuge ndaciarĩtwo naguo. Hĩndĩ ĩno ũrora maitho rĩ, he kĩndũ ũgũkorwo ũkĩona kana nĩgetha ũre maitho moraga oro ũguo? Moraga ona ndingĩona mũndũ aikarĩte harĩa. Na nĩ ndacokire he hĩndĩ ndaregenyũkire ũhoro-inĩ wa Ngai. Ndagũra ngari yakwa ya mbere 2004. Ndĩ barabara maitho makwa makora na makora biũ. No rĩrĩa ningĩ ndacokire ndetĩkĩra kũrũgama Ngai-inĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ũkehera na ũkehera. Koguo ngĩmenya thĩinĩ wakwa nĩ kũrĩ Ngai wendaga gwĩka ũndũ. Hĩndĩ ĩno rĩu rĩngĩ ruona wĩ mũgima maitho no maragĩthiĩ ũguo makora rĩ, nĩ ũkwenda kũmenya gũtuĩria rĩngĩ thibitarĩ kana gwetha nginya thibitarĩ. Kwarĩ 2005 ngĩona maitho makwa ndatwarithia ngari ũtukũ rĩngĩ nĩ marathiĩ makora, na ngĩona hatirĩ bata reke thiĩ thibitarĩ ngathimwo. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire thibitarĩ ndathimwo rĩ, nderirwo ndĩna blight sickness. Na ngĩheo mĩwani. No hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo mĩwani rĩ, ngĩthiĩ nayo nyũmba ngĩmĩkĩra mũthenya ũmwe, na ndamĩkĩra ngĩthiĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ, ngũtũra na mĩwani ĩno nginya ngakua? Ngĩmĩiga harĩa ndamĩigire even today ĩtũraga ĩ mbica tondũ ndirĩ ndamĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ na ndirĩ ndatiga kuona, na nĩ niĩ mũndũ ũrĩa ngawona kũraihu mũno tondũ nĩ ndacokire kũmenya thĩinĩ wakwa harĩ ũrĩa Ngai endaga njĩke nĩgetha ndige gũcoka kũra maitho. According to research ya ĩtagwo glaucoma, mũrimũ ũcio wa kũra maitho, it's hereditary in the family. Nĩ mũkoragwo maybe kwĩ mũndũ ũkoragwo na sickness ya maitho? Aca gũtirĩ tondũ na baba na mami matiarĩ na thĩna wa maitho. No hĩndĩ ĩrĩa ndabuatĩrĩire ũndũ ũcio rĩ, ndiakorire nĩ maitho, ndakorire nĩ kĩndũ gĩ thĩinĩ wakwa na Ngai nĩ arenda ndĩkĩrute. Na tondũ nĩ waremera Ngai rĩ, no nginya ũringwo na ũhoro wa fulani nĩgetha wone, tondũ maandĩko nĩ maraiga atĩ ona kũrĩ ndungata yathire nayo ĩgĩthiĩ
ĩkĩũra maitho, arĩkia kũra maitho rĩ akĩrwo athiĩ he mũnabii nĩgetha amũhingũre maitho. Ya ũndũ ũcio koguo ngĩona harĩ ũndũ Ngai arenda thĩinĩ wakwa. Hihi nĩ maũndũ ta marĩkũ ũngĩona wekaga matũmaga ũgekora nĩ wora maitho? Hĩndĩ ĩrĩa nĩ rita rĩmwe tu ndaregenyũkire ngĩanjĩrĩria kũnyua njohi na ngĩambĩrĩria rĩu kuma ũhoro-inĩ ũcio wa Ngai na ngĩtiga biũ. Rĩrĩa ndorire njĩra-inĩ cia Ngai rĩ ngĩkora nĩ ndahobanĩrio nĩ ũndũ ũrĩa ndawonete hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũnini. No rĩrĩa ningĩ ndacokire njĩra-inĩ rĩ ũndũ ũcio kaimana ũgĩthira completely. Yes. Wow. Rĩu tũtanaingĩra ndũmĩrĩri-inĩ iria wĩnacio rĩ, hihi nĩkĩ ũtũharĩrĩirie? Kĩndũ kĩrĩa ndĩmũharĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ngoretwo ngĩonio na ngakira, no rĩu nĩ ndoiga reke ndige gũkira hĩndĩ ĩngĩ nĩ tondũ njĩra iria tũthiĩte nacio tũrĩ ahunjia nĩ hunjĩtie mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Nairobi wega, no nĩ ndĩkĩtie kuona andũ aingĩ kana ahunjia aingĩ nĩ morĩte njĩra, na hĩndĩ ciothe mũhunjia anora njĩra kana mũtongoria anora njĩra, kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga mũrĩithi anora njĩra rĩ, kĩrĩa gĩkĩkaga ng'ondu nĩ kũra ciothe ciũka cingĩrĩte maĩ-inĩ na ciothe ikairĩria na cikorĩra. Koguo tũrĩ atongoria kana andũ arĩa mahetwo kĩheo gĩa kũhunjia rĩ nĩ mathiĩte makaregenyũka, na marĩkia kũregenyũka rĩ bũrũri witũ naguo ũgacama no goka mathĩna-inĩ maingĩ, na mathĩna maya mothe matirehetwo nĩ atongoria. Ona bũrũri ndũrĩ na thĩna nĩ tondũ wa arĩa maratongoria, ũrĩ na thĩna kinya hau nĩ tondũ wa ahunjia arĩa marahunjia ũhoro wa thĩinĩ wa Kenya. Yes. No gwetha ciĩgiĩ ahunjia. Nĩ tũkoretwo tũkĩona ahunjia na scam nyingĩ. Ũngĩhota atĩa kũmenya mũhunjia ũyũ nĩ wa ma na arũmĩrĩire njĩra cia Ngai? Thank you so much. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũhunjia oro wothe akĩaria kiugo kĩa Ngai no nginya arũmĩrĩrwo maũndũ marĩa arathiĩ agĩkaga, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka nĩ kũhunjia ũhoro wa Ngai njoke nduĩke ndĩna atumia terĩ kana atatũ. Hau nĩ haronania atĩ thĩinĩ wakwa rĩ kana ũhoro ũrĩa ndĩraheana rĩ wĩna gatithio, na ũhoro ũcio ndĩraheana ti wa Ngai, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩrĩkia kũregenyũka aime njĩra-inĩ cia Ngai, roho ũrĩa ũkaga ũkaingĩra thĩinĩ wake nĩ roho mũritũ na mũũru gũkĩra ũrĩa arĩ naguo. Koguo rĩ Ngai angĩkweherera rĩ thĩinĩ waku mũhunjia ndaikaraga ũguo, thĩinĩ wake kũingĩraga matũhũhũ. No inyuĩ rĩ tondũ kaingĩ rĩngĩ mũtihingũkĩte maitho rĩ gũtirĩ mũndũ ũkamenya kana mũndũ nĩ orire njĩra. Arĩmenyaga njĩra mũndũ ũcio aima haha kinya harĩa nĩguo rĩkoraga mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie kũra, ciĩko ciake nĩ cironania nĩ arĩkĩtie kũharũrũka kwa ngoma. Yes. Haha atumia erĩ, mũhunjia ndabataire gũkorwo na atumia erĩ. Mũhunjia ndabatiĩ nĩ gũkorwo na atumia erĩ, mũhunjia abatiĩ nĩ gũkorwo na mũtumia ũmwe angĩkorwo nĩ arenda kũruta wĩra wa Ngai. No maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ egũkorwo na erĩ amaiganania, ahe ũyũ ngiri akanengera ũyũ ngiri, hĩndĩ ĩyo no agĩtuĩke. No nake wĩra wa kanitha no nginya eherere, ndangĩhota gũtuĩka mũthuri wa kanitha, ndangĩhota gũtuĩka mũtaarani. Ũguo nĩguo maandĩko marauga. Okay. Hihi wĩna kiugo kĩa Ngai ũtũharĩrĩirie ũngĩthoma nĩgetha ũgĩkorwo ũkĩtũhe? Nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũhoro ũcio rĩ no nginya tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 24 mũgwanja hau kwambĩrĩria ĩmwe. No yage yaku, it's okay. Mathayo 24. Mathayo 24 mũgwanja. Kuna Kiswahili ama Gĩthũngũ? Okay. Naweza soma tu. 24:7. Nation will rise against nation and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. Yes. Rĩu rĩ kiugo kĩa Ngai gĩa Gĩkũyũ kĩroiga atĩrĩrĩ, namo matukũ macio makinya ma kũrigĩrĩria rĩ arutwo nĩ mendire kũmenya atĩrĩrĩ ndariri cigakorwo cirĩ irĩkũ. Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩrĩ, ũthamaki na ũthamaki nĩ ũgokanĩrĩra, na ningĩ ona nĩ gũkaimĩra ng'aragu ona maũndũ maithikithia haha na harĩa. Maũndũ macio rĩ ũngĩikũrũka na ibuku rĩu wega rĩ nĩ maraiga atĩ nĩ rĩroiga atĩ nĩ gũkagĩa na anabii a maheni. Anabii a maheni rĩ nĩo maingĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ, na bũrũri witũ ũkagĩa na wonje na bũrũri witũ ũkaga kũhona, na Ngai agakorwo
arakarite tariu corona ĩrĩa ĩrĩgĩte gũtũhũra rĩ macio no mahũra mamwe ma Ngai ma hasira tondu hasira ya Ngai yaiyererera gĩkombe nĩ ta gĩkombe gĩkagĩrwo maĩ wona kĩarĩkia kũihũra rĩ no gũitĩka gĩitĩkaga marakara ma Ngai rĩ nĩ maingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ na andũ arĩa sana matũmĩte bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ndĩraragĩrio nĩ Ngai maũndũ marĩa matũmĩte bũrũri witũ ũgĩe na thĩna nĩ ahunjia na anabii na atũmwo andũ acio atatũ nĩ matũmĩte bũrũri ũthiĩ haraihu na tũkorwo twĩ thĩna-inĩ tondũ ona kanitha ici mũrona ciakĩtwo nyingĩ ona cibatiĩ nĩ kũmomorwo cigwo kĩũceki kana tũmomore tweherie biacara ĩyo twanjĩrĩrie kũmatha ũthiũ wa Ngai tondũ ũrĩa niĩ njũĩ kana matukũ-inĩ marĩa ndahunjagia rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ndanjĩrĩirie kũhunjia rĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nĩ agatiga ng'ondu 99 athiĩ agetha ĩrĩa yũrĩte no mũthenya wa ũmũthĩ ũrakora atĩ mũhunjia rĩ arenda gũcokanĩrĩria kanitha ũihũre no ndarĩ na niengĩ na ũngĩthiĩ ũkore mũhunjia ũyũ ũrahunjia rĩ aregana nĩ tondũ wa kanitha wake kũihũra na akegana nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na makari ma hinya ũyũ ti Ngai ũrahoywo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na andũ acio mekwenda makome na hunjia mecokanĩrĩrie na mete Ngai ũrĩa wama tondũ nĩ maimĩte njĩra-inĩ cia Ngai kũhunjia ti gũtonga na tondũ maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ wambĩrĩrie bai mũmathe ũthiũ wakwa maũndũ maya mangĩ rĩ nĩ niĩ ngũmũrehera but thaa ici tũrathiĩ vice versa mũthenya wa ũmũthĩ mũhunjia mũini arathiĩ akaina nyĩmbo na mũmenye nĩ kũrĩ nyĩmbo cia andũ kana nyĩmbo ũkũina kũringana na ũrĩa we mwenyewe mathĩna marĩa ũhĩtũkĩire ũkaina rwĩmbo no tondũ na niĩ ndĩna thĩna o ta ũrĩa we wahĩtũkĩire na nĩ waina rwĩmbo na nĩ rwa gospel rĩ ũgakora niĩ ndĩraina rwĩmbo rũrĩa nĩ tondũ wa mathĩna ndahĩtũkĩirio nĩ mũthuri no rũu ti rwa Ngai never ti rwa Ngai ona hanini nĩ tondũ maraina mũndũ arokĩra akaina na arĩkia kũina rĩ rwĩmbo rũrĩa rũkabuma mũno no rũrabuma nĩkĩ Mathayo 24 iratwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahunjia acio magoka nĩ yani maũndũ marĩa makaima thĩinĩ wao andũ aingĩ nĩ makamabuata tondũ nĩ magetha anabii ao a kũmarathĩra maũndũ marĩa marakenio nĩmo twĩ hau tũkinyĩte hau rĩ andũ macokerere Ngai andũ methe harĩa morĩire tondũ kanitha ici ciothe ũrona kanitha nĩ ithũkĩtie wĩra wa Ngai tondũ kanitha-inĩ kũihũrĩte maũndũ na irumi cia Ngai cithiĩte cigĩtindĩkagĩrĩria kanitha kinya hau ũria kĩũria nĩ tũkoretwo tũkĩona prophets nĩ makaheana ndũmĩrĩri ciao no ũkona comment section andũ makĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ndũmĩrĩri ici cikĩonagio o hĩndĩ as a prophet when are you supposed kuonio maũndũ ta mau? Yes ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũnabii nĩ kĩndũ kĩhithe mũno na ũhoro wa ũnabii kwarĩrio nĩ Ngai rĩ Ngai ndatindaga akĩaria ta ũrĩa ithuĩ twaragia Ngai aragia kiugo kĩmwe no arie kĩmwe thutha wa mĩaka kana akwĩre kiugo kĩmwe acoke no rũgano rũrũ mũndũ atindaga akĩaria rĩ Ngai aiga ti Ngai ũkoragwo amũtũmĩte nĩ kũrĩa akarĩa ngima akahũna mũndũ ũcio agathiĩ akarota ageciria mũno akanjĩrĩria kwaria ndeto cia bũrũri nĩ atũmirwo atĩ oke ere bũrũri fulani ta rĩu ũngĩrora rĩ anabii aingĩ rĩ thaa ici rĩ mararia ndeto cia bũrũri atĩ ũrĩa bũrũri ũgũkinya atĩ anga no macio nĩ matũhũhũ yes tondũ mũndũ ũrĩa rĩ thĩinĩ wake rĩ aiyũrĩtwo nĩ maũndũ ma siasa koguo maũndũ marĩa me ngoro kĩrĩa kĩratherũka thĩinĩ wake rĩ nĩ siasa na ciarĩkia kũmũingĩra rĩ maũndũ marĩa arĩcoka kuonio rĩ arĩanjĩrĩria kuga anga thirikari ĩrathiĩ thirikari ĩno nĩ kũbacana thirikari ĩno macio nĩ matũhũhũ Ngai witũ ndahusikanaga na ũhoro wa thirikari Ngai witũ ahusikanaga na mũndũ na mũikarĩre wa mũndũ onokorwo wĩ bũrũri wanyu hoera bũrũri wanyu tondũ ta rĩu rĩ
ndirona ahunjia aingĩ anabii aingĩ makarogoma makaiga ng'ania nĩ egwĩkwo ũru, ng'ania nĩ egwĩkwo ũru. No ũngĩenda kũmenya ũnabii ũyũ nĩ wa maheni rĩ, na ti ũnabii mwega rĩ, ta rĩu ingĩonio ũru waku rĩ, batiĩ nĩ kwamba kũhoya, no ngĩgoka gũkwĩra rĩ, batiĩ nĩ kũhoya. No rĩu anabii aingĩ rĩ, mũndũ ũraigua arũgamĩte akaiga atĩrĩrĩ, na nĩ mũkuona maũndũ moru, na nĩ mũkuona kinya hau rĩ, nĩ gũkumĩra andũ barabara, nĩ gũkũgĩa maũndũ macio nĩ matũhũhũ. Tondũ mũnabii onagia ũndũ nĩgetha ahingithie na hoe na ũndũ ũcio ũthire. Tondũ ahetwo ritho rĩa kuona nĩgetha agarũre bũrũri wake na agarũre kĩrĩndĩ. No ũmũthĩ ũyũ anabii mareka atĩrĩrĩ, na nĩkĩo njugire ndoka haha rĩu gũ challenge ahunjia na anabii. Ndĩ mũnabii ũmwe wao na ndĩ mũhunjia. Nĩ tũtigei gũcokaga kũhe andũ maũndũ, tondũ maũndũ marĩa tũramahe rĩ, ti Ngai, ũyũ ti Ngai. Tondũ gospel ĩrĩa ĩrahunjio ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhunjio thaa ici nĩ andũ merire ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. But now andũ mũndũ arerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũkũgĩa, wona nĩ ũgũtonga, nĩ ũkũgĩa gĩkĩ, nĩ ũkũgĩa gĩkĩ, nĩ ũkũgĩa gĩkĩ. Niĩ thikĩrĩirie ona marendio TV, ũgathikĩrĩria ũkaigua atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wa ma nĩ warĩkirie kweherera ahunjia. Koguo mũndũ arahunjia nĩgetha agĩe na acirika aingĩ rĩ, no nginya ahunjie ũhoro wĩgiĩ wa gĩcunjĩ, no nginya akorwo mũndũ ũcio nĩ arenda gwĩka atĩa, ndenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa no nginya etherere kĩũndũ kĩrĩa gĩgũtũma kanitha wake ũihũre. Maũndũ maya mothe nĩ scam. Haha hatirĩ Ngai wĩ haha. Haha hatirĩ Ngai tũrahoya. Nĩ tũcokerere Ngai na twethe Ngai kũrĩa twamũtereire. Ahunjia, aini na andũ metagwo na anabii atũmwo. Gospel ĩrĩa twahunjagia rĩ, nĩ tũmĩcokererei. Mwĩrirei ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Na nĩkĩo ndoka na ndũmĩrĩri ũmũthĩ ya kuga atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ mũtete ciana nyingĩ mũno cia Ngai. Mũracokanĩrĩria kanitha o rĩrĩa mũĩ maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, no nginya we wĩ mũhunjia ũthiĩ ũhunjĩrie andũ arĩa morĩte, ũmarute mũtondo-inĩ wa mehia, ũmarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hau nĩho kanitha ĩciaragĩrwo. No mũthenya wa ũmũthĩ ũrona mũndũ okĩra na akaiga kanitha. O mũndũ okĩra aina wega na igwĩka ta araingĩria kĩrĩndĩ, ta kĩrĩndĩ kĩramũbuata akaiga kanitha. Ũcio ti Ngai, ĩyo nĩ scam. Na ũcio nĩ mũndũ ũrenda gwetha mbeca, na ũcio nĩ mũndũ ũrahangania na nda yake mwenyewe. Yes. Okay. Tarĩu we tondũ wĩ mũhunjia rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa Roho Mũtheru mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ agayaga iheo. Rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩ mũini na o we mũini wĩ mũhunjia na ũkorwo bado wĩ mũnabii. Yes. Kanitha one tuiguithanĩrie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũiga kanitha atarĩ na kĩheo gĩkĩ. Mũndũ wothe wa kũiga kanitha abatiĩ no gũkorwo mũnabii, makĩria ciĩragwo nĩ iheo ithano. No nginya akorwo nĩ mũnabii, akorwo nĩ mũhunjia, na akorwo nĩ mũtaũri wa thiomi, na rĩngĩ nĩ arathioma na gũkũũrana maroho. Koguo iheo icio ithano rĩ, ciothe nĩ kenda cia Roho Mũtheru, but ithano no nginya ũkorwo ũkĩambĩrĩria kanitha ũkorwo nacio. Na kĩrĩa kĩratũma kanitha wone ikĩgwa rĩ, tondũ ũrĩa wambĩrĩirie kanitha ĩrĩa rĩ, anjĩrĩirie kanitha we nĩ mũhunjia tu. No kanitha wa Kristo hana atĩa? Kanitha wa Kristo nĩ wakagwo nĩ iheo. Rĩu kanitha ici wonaga mũndũ wĩra wake no kũhunjia tu rĩ, mũndũ wa devil worshiper okĩingĩre harĩa rĩ, na kanitha ĩyo ndĩrĩ na mũnabii rĩ, wa kuona hena kĩndũ kĩaingĩra rĩ, ũcio kanitha wa mbere rĩ, kĩheo kĩmwe aracokanĩrĩria nakĩo, Saitani okaga na akaingĩra. No wĩna iheo at least ithano rĩ, nĩ ũhotaga mũndũ mũru agoka akaingĩra, ũgakũrana mũndũ ũcio warĩkia kũingĩra ti mwega, nake ũrĩa ũngĩ rĩ akamenya ũrĩa kũhoya. Ũcio nĩguo kanitha wa Mwathani, kana nĩguo mwĩrĩ wa Kristo. No mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩumĩra na hau uge wĩ mũhunjia ũige kanitha, tondũ no nginya ũkorwo wĩna kĩheo gĩa ũtarani, ng'ondu ici cioka rĩ ũgũciĩka atĩa. Koguo kanitha nĩ cibĩrĩte ũrĩa tũĩ maandĩko maigana. Do you think we should be advertising churches online, and is it no bataire gũkorwo na reserved seats for specific people arĩa marutaga tithe maybe nene harĩa ũguo kanitha-inĩ? Very good. Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ gĩkoretwo gĩtacwici mũno thĩinĩ wa makanitha, tondũ ũhoro wĩgiĩ wa kũruta rĩ,
mandĩko maigaga nĩ mũndũ wĩyendagĩra. Na tarĩu ũguo ona mũhunjia wothe wĩtagia mũndũ mbere nĩ kwĩhia arehia. Na mandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũĩ gwĩka wega nĩ wega, na ndekaga wega ũcio oĩ nĩ kwĩhihagia. Na ũhoro ũcio wĩgiĩ wa gĩcunjĩ nĩguo ũrũndĩte andũ aingĩ mũno, tondũ we waruta mbeca nyingĩ noguo ũraheo gĩtĩo. Na ũngĩkona kanitha wothe, reke ndĩmwĩre makanitha ma ngoma na kũrĩa ngoma ingĩrĩte, straight to the point, kanitha ici ciothe ũrona cikĩendio gacibũ, ĩkendio maĩ, ĩkendio ngandũ, nĩ scam. Hatikoragwo he kanitha hau. Ũcio ti kanitha wa Kristo. Mandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩhonia andũ 9 mango mao, ũmwe agĩthiĩ agĩcoka. No mandĩko matitwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ambire kũruta mbeca mbere. Mandĩko matwĩraga ũmwe nĩwe wathire thutha wa kuona kĩama kĩrĩa kĩaringwo rĩ, agĩcoka akĩmũria atĩrĩrĩ, akĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndacoka gũcokia ngatho, na ndacoka gũcokia ngatho tondũ mango makwa nĩ mathirĩte. Akĩũrio nĩ Jesũ atĩrĩrĩ, yacia ngĩmengo haya, akĩrwo atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩkĩ rĩ thiĩ ũtwarĩre mũthĩnjĩri Ngai. Jesũ ona ndoire indo iria ũkĩte nacio erirwo twarĩra mũthĩnjĩri Ngai. Nĩkĩ kĩratũma mũthenya wa ũmũthĩ ahunjia maretia kĩndũ mbere, maretia kĩndũ mbere, maretia mũhothi mbere, maretia mbeca mbere, for what? No kinya wambe ũrĩme, tondũ ndũngĩthiĩ mũgũnda angĩkorwo ndũrarĩmĩte rĩ, ndũngĩthiĩ kũgetha mbembe. Koguo mũhunjia rĩ, niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ ambe akũhoere kĩama kĩringĩke, we mwenyewe rĩ kĩama kĩu rĩ gĩgũtindĩke, wone ũthiĩ ũcoke uge na niĩ reke ngwĩre mũhunjia, niĩ nĩ hoete na nĩ nyone kuma wahoera rĩ maũndũ makwa nĩ macenjetie, biacara yakwa nĩ icokete muoyo na nĩ njega. Koguo niĩ rĩ ndacoka na kanyamũ gaka, na ndũkaĩrwo nĩ kaigana atĩa kũringana na ũritũ wa ũrĩa waigua. Kĩama kĩrĩa kĩaringwo rĩ, waringĩrwo nĩ Ngai rĩ, nĩkĩo ũbatiĩ nĩ gũthiĩ gĩgũtongoretie. Niĩ nĩ ndagarũrũka, ndirarĩ mwana nĩ ndagĩa mwana. Koguo ũrĩa ngwĩka rĩ, reke njokerie ndungata ya Ngai ngatho, agathiĩ agatwara. What about reserved seats? Seats. Mbegũ rĩ, kũhanda mbegũ rĩ, seats itĩ kũgũra itĩ. Aramaanisha atĩrĩrĩ, seats in the church. Nĩ ndĩrona ũrĩa ũrenda kũria harĩa mbere rĩ, nĩa mabatarĩte gũkoragwo meho itinĩ iria cia mbere, kana rĩrĩa ũrathurathuri a kanitha, atumia a kanitha rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũbatarĩte kũhũthĩka nĩgetha kanitha harĩa mbere ĩikare andũ? Harĩa mbere rĩ habatiĩ nĩ gũkoragwo wĩ mũhunjia rĩ, tondũ Ngai ndaroraga mĩaka agĩkwamũra, no nĩ ũbatiĩ nĩ gũkoragwo harĩa mbere rĩ ũigĩte mũndũ tarĩ mũkoroku wa mbia, mũndũ ũtangĩrumĩra mũndũ mũtheru, na mũndũ kinyĩtie at least mĩaka ya makamo. Mĩaka ya makamo nĩ rĩrĩ, nĩ ta mũndũ ũtangĩkũruma, mũndũ ũcio ndarĩ na ũiru. For example, tarĩu tũrona, tarĩu wona mbica ici wonaga cihũrĩtwo nĩ madoido atĩ niĩ ndĩ mũhunjia na twĩna mũtumia tũhũrĩtwo mbica harĩa atĩ ĩyo nĩyo kanitha. Icio ciothe nĩ scam. Atĩ niĩ hũrwo mbica na mũtumia wakwa tũhũrwo mbica twĩkĩre harĩa kĩbaũ-inĩ tuonagĩrĩria andũ kanitha nĩ gũkũ, kanitha nĩ gũkũ. Icio hau maũndũ macio mothe nĩ indo cia kwa ngoma, tondũ hatirĩ hĩndĩ niĩ nĩ nyendetirwo ti mũtumia wakwa, na ndarĩkia gwĩtwo rĩ batiĩ nĩ gũtungatĩra Ngai. Mũtumia nĩ agĩoke kanitha-inĩ, but ndĩramũhũrithia mbica haha mbere yakwa ngĩonia andũ kĩ. Koguo kũndũ kũingĩ tũcĩra tũingĩ nĩ ithuĩ tũhingũrĩire ngoma akaingĩra, na aingĩrĩte nĩ tondũ wa rĩrĩ ithuĩ enyewe nĩ tũhingũrĩte mĩrango tũrĩ ahunjia, kanitha ũkaga kĩene. Harĩa mbere rĩ mũndũ abatiĩ nĩ gũkorwo andũ arĩa maikarĩte harĩa nĩ athuri a kanitha, na atumia marorwo nĩ atumia arĩa matarĩ a mũcene, atumia mangĩhota kũnyita mũtumia ũyũ mũnini ũyũ ũraingĩrire kĩhoko-inĩ, tondũ rekei ndĩmwĩre kanitha nĩ ihĩnganagwo, na cihĩnganagwo na rĩrĩ andũ arĩa me harĩa mbere rĩ, mũndũ mwĩkĩrĩre wake wa nguo nĩ ũgũkwĩra ũrĩa araikara, koguo ekwonereria andũ aya angĩ. Koguo harĩa mbere nĩho habatiĩ nĩ gũkorwo hena kĩonereria kĩa kũrĩa tũrathiĩ. Mũhunjia angĩkorwo ena nguo nguhĩ, ona aya angĩ gũtirĩ hĩndĩ, ona aya angĩ megũkuhĩhia makĩria. Koguo mũhunjia oka ya nginya haha maru, ũcio ũngĩ nake ekũrũgia thutha mũcirika. Koguo harĩa mbere nĩho very important, na nĩ habatiĩ kũigwo andũ ti arĩa mena mbeca, tondũ thikũ ici tũraiga andũ arĩa mena mbia, politician acio nĩo tũraiga harĩa mbere. Tũcoke tuge ndĩmwĩre ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ itanariganĩrwo, andũ arĩa maratinda magĩcambia
muthamaki wa bururi matigane nake Ngai anjirire atiriri muthamaki uria twi nake ahana uria tuhana na uria kanitha ihana uguo urona bururi uyu ikarite atongoria niguo kanitha ihana tondu muhunjia oka gwakwa kanitha-ini politician oka kanitha-ini gwakwa ndiramuhe haria mbere ndamuhe haria mbere ri akaruta gicunji kinene ndiui kana ni uwi mandiko maroiga ati guoko guku kiria gukuruta ri guku gutikamenye no muthenya wa muthe ndiroka na 20 30 cikanirĩrwo cio nĩ ng'ania waruta no gakihurirwo mahi muno no rekei ndĩmwĩre kanitha nĩ ciũrĩte njĩra piũ nĩ ciũrĩte njĩra na ndiũĩ no ũkũmarĩria matigane na iũndũ iria ciĩkuo mũndũ akĩratha atigage kũratha ndeto cia kũmwendererithia we mwenyewe niĩ njũĩ ũnabii nĩ Ngai akũhe message wĩre bũrũri ũyũ ũna nona ũcoke ume hau ũthiĩ ũhoe tondu uheagwo ndũmĩrĩri tondu Ngai nĩ arona nĩkĩ Ngai nĩ arona nĩ wiganĩte kũhoya na tokinya uge yes no ũheo wĩ mũnabii nĩ ũbatiĩ kũheagwo ndũmĩrĩri ya wanasiasa atĩ ũyũ nĩwe ũkaingĩra nake ũyũ nĩwe ũkagũa Ngai nĩ ageraga njĩra icio nĩ ageraga tondu ta rĩu niĩ from 1992 nĩ bũtĩte kuma 92 gĩthurano kĩrĩa itabũtire no gĩkĩ gĩa 2022 no icio ingĩ ciothe nĩ ngoragwo ngiuga na ngaiga ũyũ nĩwe ũkũhotana na ũyũ nĩwe ũkũhotana na gĩkĩ gĩa 2022 no kĩo itabũtire na gĩtũmi gĩa kwaga kũbũti tondũ ndonire hatirĩ gĩthurano na ngĩtiga kũbũti na ndiabũtire na ngĩhũrwo mũno nĩ tondũ wa mwena ũrĩa no niĩ nĩ ndakuribayaga mwena ũyũ no ndikuga nĩ ũrĩkũ niĩ ndakuribayaga mwena ũyũ na ngĩmwĩra na ngĩmera wona mweka ũũ mũgakorwo mwĩ haha okay ha bũrũri kidogo ri no njuge kinya harĩa tũkinyĩte na ũrĩa Ngai andutire ri nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩcokera maũndũ mecokagĩra ũndũ ũrĩa wĩcokagĩra ri nĩguo twĩnaguo thaa ici koguo tũtige kũraumu president na thirikari yake tondu nĩ gwĩcokera ũndũ nĩ wĩcokagĩra na ũndũ ũyũ wĩcokerete kuma hĩndĩ ya 1978 Kenyatta akua 1978 ri Kenyatta arĩkia gũkua ri athire akĩra andũ atĩrĩrĩ thiĩ mũnjethere mũndũ tondũ niĩ ndaigua matukũ makwa nĩ mathiru mathiĩ Gĩkũyũ gĩkĩthi gĩkĩhũrana kĩahũrana ri ũyũ agĩkinya ihinda agĩkua ũrĩa warĩ thutha wake ri nĩ Moi akĩoya ũthamaki agĩthiĩ na mbere 1982 ũngĩririkana rĩ nĩ kwarĩ na kĩ na ũgarũri wa thirikari Gen Z githe ndĩrarĩ kuo rĩu nĩ ũhoro ũyũ ũrecokera na ũrĩa warutire ũhoro ũyũ rĩ aime ũrĩa waigire atĩ no gatu karahĩtũka rĩ 1978 kĩrĩa manengera Moi rĩ 1978 arĩkia kuoya ũthamaki Moi twatindĩkirwo hanini nĩ mathĩna gũkĩenda kũgarũrwo no ũrĩa waigĩte ũguo na ũrĩa watongoretie rĩ nĩ arakuire I think 2021 or 2022 hau ũguo gĩkorona-inĩ na akua rĩ aimĩrire mũndũ ũngĩ kũu akiuga ona ũyũ no mwega koguo nĩ roho ngwenda mũmenye atĩrĩrĩ mũndũ arĩkia kũhurũka roho wake no woywo nĩ mũndũ ũngĩ na wĩingĩre thĩinĩ wa mũndũ ũngĩ no yo nĩ tũrĩkĩingĩra riboti-inĩ ĩyo hĩndĩ ĩngĩ wakorwo ũkĩgweta harĩa kĩambĩrĩria gũgũcokia thutha nĩ ũkũgwetete ũhoro wa makanitha ũrĩa makanitha maumĩte wega-inĩ wa Ngai na wauga kanitha nyingĩ nĩ ibatiĩ kũhingwo na ingĩ nĩ kioski nyambe ngũria atĩrĩrĩ we nĩ ũrĩ kanitha niĩ nĩ ndĩ kanitha na ndũrona hihi tongĩoneka ta ũrahũra kanitha hihi nĩgetha andũ makorwo makĩũrĩra gwaku moime kũrĩa mathomaga ndaiga ndĩrenda ithuothe tũhere na tũcokerere Ngai including me ona niĩ ndirĩ mũtheru no kinya tũcokerere tondũ hĩndĩ ĩrĩa Musa aheanaga ũrĩa Ngai aiga rĩ oigaga nginya niĩ no ririkane nginya Musa onake we mwenyewe nĩ atũngirie iherithia rĩa Ngai rĩa kũhũrwo ona in fact ona erirwo bũrũri ũcio ndũgakinya ona we mwenyewe koguo ona ithuĩ niĩ ndirĩ handũ ndetiga thutha ona niĩ ndĩ mũhunjia ũguo ndĩmũhunjia ona niĩ nĩ bataire nĩ kũrora tũcĩra twakwa nĩgetha tũcokerere tondũ Ngai wa matu-inĩ nĩ mũtheru na ndeyugithagia na ndarĩaga ngima tũkĩrĩa no kinya andũ mamenye harĩa morĩire njĩra twĩ ta bũrũri nĩgetha tũcoke bara ngima in your church
Can you allow any politician to come na akuhe mbeca? Ndionaga ũndũ ũcio wĩ mwega wa politician gũka no agĩkũhe no hau nĩ very tricky tondũ wa mbere no mũkorwo mumanĩtie na mũndũ ũyũ handũ haraihu, rĩngĩ nĩ mũrata waku kuma tene atarĩ arũgama kana arĩ kanitha-inĩ, na tondũ nĩ arĩ kanitha-inĩ rĩ na nĩ mũcirika waku rĩ angĩkũhe hatirĩ na thĩna, no kwanĩrĩra gĩcunjĩ kĩu aheo rĩ nĩ ta kuga nĩ mwaima njĩra-inĩ cia Ngai, kwanĩrĩra tu the time arũgama harĩa waiga atĩ mũhunjia ũyũ nĩaiga nĩ ekũgũra mabati ma kanitha ĩno, nĩaiga nĩ ekũgũra, hau hothe gũtirĩ kĩndũ ũkoragwo ũheanĩte, ona ũngĩkagũrĩra ranji baba waku wa hitho-inĩ rĩ ndageka atĩ ndakaigua ihoya rĩaku na ndũgatuĩka nĩ waheanire, ũbatiĩ nĩ kũheana hitho-inĩ, ũbatiĩ nĩ gũkũgũrĩra irio, akorwo nĩ irio taima gwaku ngũgũrĩre without condition, atĩ ndakũhe no nginya njĩre ũrĩa nĩ ndakũhe. Apart from tũrĩ hau kanitha-inĩ nĩ kwĩragwo 10 commandments ndũkanaĩte baba ũngĩ baba. So in your church do washirika call you daddy wa kĩroho? Okay, hau haigĩte atĩrĩrĩ, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ thĩinĩ wa Mathani 10, ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ thengia niĩ, na ndũkanete kĩndũ kĩngĩ ngai. Hau rĩ he baba mũgũciari na he baba mũgũciari wa kĩroho, hau hatirĩ na thĩna mũnene tondũ ũngĩnjĩta baba rĩ nĩ baba ngũrĩithagia kĩroho na wĩna baba ũrĩa ũgũciarĩte na wĩna baba Ngai, koguo baba nĩ father wa gũgũciarĩire ũndũ fulani. Yes, ndikuona rĩna thĩna tondũ ona mũtumia ũngĩ rĩ no ũmwĩte maitũ, ona mũthuri ũngĩ rĩ no ũmwĩte baba. But don't you think mimi kama mwanamke maybe nimewacha bwanangu hajakunywa chai asubuhi, nikuje mimi nikupikie chai? Macio nĩ mahĩtia manene mũno. Gwĩ mũhunjia ũbatiĩ nĩ gũkorwo nĩho harĩa tuma harĩa tũkugaga mũhunjia no nginya akorwo wa mũtumia ũmwe na athikĩrwo nĩ ciana na agakoragwo nĩ mũndũ wĩkinyĩte, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ingĩgũkorwo na niĩ na mũtumia wakwa ngene ona ndĩna mũhunjia wĩ mũndũrũme, no nginya mĩtugo ĩno tweherie kanitha-inĩ, na ĩno ti mĩtugo mĩega na nĩ mĩtugo ĩranina nginya kanitha wa Mwathani. Ona mũndũ ekwendaga kũhonoka rĩ ndangĩhonoka tondũ nĩ arona mũtumia wake nĩ maingĩranire mũno na pastor, ũcio nĩ mũtugo ũtarĩ mwega. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũgĩa na mĩtugo ya ũngai ya gwĩtigĩra Ngai. Wow. Apart from wanasiasa arĩa moka kanitha-inĩ rĩngĩ gũkĩheana mbeca nĩ tũmatige kando, kwĩna acirika kanitha-inĩ nĩ mararuta rĩngĩ kwĩna ũndũ mũrenda gwĩka kĩgongona-inĩ kana nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ mauga kanitha-inĩ mwĩrutĩre Ngai, nĩ kwagĩrĩire mbeca iria Chemi aruta cianĩrĩrwo harĩa mbere na ani tondũ nake aruta tũnini tũrĩa uma natuo rĩ ciage kwanĩrĩrwo, nĩ kwagĩrĩire andũ mbeca iria mararuta kanitha-inĩ cianagĩrĩrwo? Nĩ mahĩtia manene mũno tondũ we ũgĩthiĩ kũruta rĩ ũgũthiaga ũrute nĩgetha wakĩre nyũmba Ngai, no ndũgũthiaga kũruta nĩgetha andũ arĩa makenio nĩ ũrĩa waruta mbeca. Hau nĩ mwĩtĩo na mũthũnũko nĩgetha ũmenyekane we nĩ ũteithagia kanitha ĩyo, na nĩho haha tũroiga kanitha cireka mĩtugo ĩyo, icio ti cia Ngai, icio nĩ biacara, tondũ niĩ batiĩ nĩ gũgũteithia na tikere ũcio ũngĩ, tondũ ũrĩa wĩ hitho-inĩ rĩ nĩwe ũkũndathima, no ngorirwo ndĩreka ũguo nĩgetha ngĩe na cia thĩinĩ wa kanitha ĩyo. Yes. Nĩ kwagĩrĩire we rĩu wĩ mũnabii nĩ woka haha nĩ twakũhe platform ĩno, nĩ woka warehe ũnabii wa bũrũri kana ona wa kanitha, na rĩngĩ wakiuga kanitha kana anabii macokerere Ngai ũrĩa wa ma, no twacoka twakora we rĩ kĩrĩa ũrathaga rĩ tikĩo ũreka na rũciũ tũgakora mitandao-inĩ ũkĩanĩkwo, nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria maũndũ maya makorwo makĩoneka? Kĩndũ kĩu gĩthiaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩrĩkia kũregenyũka aime njĩra-inĩ cia Ngai rĩ no kinya matunda make, no kinya maũndũ marĩa areka mathiaga mamumĩte thutha. Koguo ũngĩkona mũnabii na ũkore rĩu ningĩ nĩ anjĩrĩria gwĩka maũndũ matarĩ, ũkamenya already automatically ũcio ti wa Ngai, ndaimĩte kwĩ Ngai, tondũ ona Saũlũ arĩ wa Ngai kĩambĩrĩria, no ũririkane nĩ gwĩtũma etũmĩte, yani rĩ
Saul uthamaki wa thaa ici yani ahunjia thikũ ici nĩ mabatiĩ nĩ kũmenya we nĩ gwĩtwo wetirwo tondũ ahunjia rĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa gwĩtwo nĩ kũrĩ mũndũ wa gwĩtwo nĩ andũ na akarũmĩrĩra mũhunjia agatuĩka mũhunjia na kũrĩ ũthiaga Bible school. Koguo rĩ we wĩtĩtwo nĩ Ngai atĩa? Okay. Nĩ kũrĩ maita matatũ he korini ya Ngai nayo ndũngĩeherera na nĩ Ngai wonire nĩ wagĩrĩire na nĩ onire no ũkorwo wĩ mũndũ mwega na kũrĩ mũndũ ũngĩ waikarania na mũhunjia agĩtuĩka mũhunjia nĩ tondũ na ciothe no wega tondũ nĩ maandĩko maraiga atĩ ũngĩkahe mũhunjia maĩ nawe nĩ ũkaheo gĩkombe kĩa maĩ nawe nĩ ũgatuĩka mũhunjia. Rĩu rĩ mĩtugo nĩyo ĩrabatarania ciĩko iria ũraria rĩ ũgatwarana nacio nĩgetha kanitha ĩtuĩke kanitha ya Kristo. Ningĩ kanitha ndĩrĩ na bata mũno ta kĩndũ gĩtagwo kũhunjĩria andũ maime kũrĩa mehia-inĩ. Rĩu andũ matireka ũguo. Tirĩ kanitha ĩretĩkĩra gũthiĩ kũhunjĩria andũ. Othe maracokanĩrĩria andũ handũ hamwe na ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩ nayo na nĩyo ndĩrenda gũtĩtĩrithia andũ mathiĩ makahunjie. We wĩtĩtwo ũthiĩ ũkahunjie, ndwĩtĩtwo gũka kũrathĩra bũrũri, wĩtĩtwo gũthiĩ kũhunjĩria andũ maime mehia-inĩ moke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Yes. On April twambe gũkinya April kwĩna arathi marauga April he ũndũ gwĩkĩka. Gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka. Aca gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka ona ũmwe. Aca ici no ndeto iria cia mũndũ akarĩa ngima, arĩa ngima agacoka akaingĩra mũtwe wake ũkaingĩra siasa cikamũihũra tondũ warĩkia kũingĩrwo nĩ siasa maũndũ marĩa ũrĩrathaga o maũndũ marĩa mahana o bũrũri ũcio. Wow. Nĩkũrĩ kũkĩkwenda baba kũrĩa. Do you think nĩ kahinda gakinyĩte ka anabii, ahunjia na andũ arĩa meithanagia na Ngai kuonekwo? Ihinda rĩu nĩrĩo nĩtarĩkinyĩte. Hena ituĩka rĩroka na ituĩka rĩrĩ rĩroka rĩ nĩ rĩa kweherania, nĩ rĩa gũtũma nĩ ta ũrĩa wonaga ndarutagwo nĩ Ngai ũndũ wĩgiĩ wa nderi ũrĩa athiaga hĩndĩ ĩrĩa ĩrenda kwĩyũnũra nĩgetha ĩrute kĩrĩa mũkanyi ũyũ wa tene ĩhũrithagia handũ ihiga-inĩ nginya rĩgatuĩka upya. Kwĩna ũndũ ũgũka wa gũtũma andũ macokerere njĩra-inĩ cia Ngai na kũgĩe kanitha wa Ngai ũgĩe na hinya mũno. Nĩ ta ũrĩa andũ marakomeirwo rĩ aingĩ mambĩrĩrie kwĩrira na gũcokerera Ngai. Mũhunjia ũrorĩte anjĩrie kuona nĩ njũrĩte na anjĩrie gũcokerera raini cia Ngai. Ũguo nĩguo gũkũhana. Ũngĩethaga kanitha tuge niĩ ndĩretha kũndũ ingĩthiĩ kanitha na njigue mũhunjia ũyũ nĩ arandwara njĩra cia Ngai. Rĩmwe no twĩkore nĩ kwĩragwo ndĩrakorire ndĩ maroho-inĩ mana. Nĩ ũrĩ wekora handũ wĩ maroho-inĩ mana? Ndanakorwo naniĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũramatha Ngai rĩ ĩragwo ĩkũhũma ndĩrĩ mũtĩ ĩtombaga, nĩguo Mũgĩkũyũ oigaga. Na andũ nĩ mathiĩte makanitha mũno na magathiĩ magakora nĩ makua maroho matarĩ mega tondũ ahunjia aingĩ rĩu thaa ici rĩ ona niĩ ndanakorwo nĩ andũ makanjĩra nĩgetha kanitha ũpingire he kaũndũ ũbatiĩ nĩ gwĩka, ngakĩũria nĩ karĩkũ. Ngerwo haha no kĩna na kĩna na kĩna ũkũruta kanitha wĩihũre umagwo nĩ andũ thutha. Na mahinya macio mekuo na kanitha nyingĩ mũndũ arambĩrĩria mũndũ ũcio akĩanjĩrĩria na ndarathiĩ kũhunjia crusade no ũrakora andũ nĩ makuma. Ona the same nyĩmbo cia gospel aini aingĩ maingĩrĩte rĩu mathabu-inĩ macio akaina ũturiru hatirĩ rwĩmbo araina warũthikĩrĩria rũtirĩ na message ya Ngai no rũkabuma thĩinĩ wa thĩ yothe. Yes. Harĩa tũkwaragia ũhoro wa ahunjia na mĩrutĩre rĩ nĩ ugire ahunjia matige gwĩtia andũ mbeca nĩgetha hihi mamatungate na mũhunjia ũyũ rĩ nĩ full time minister ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga na nĩ wamwĩra agĩtungata ndagetie mbeca. Ndĩrona ta ũramũhinyĩrĩria na arĩrĩaga kũ? Ũgĩtuĩka mũhunjia rĩ nĩ ũbatiĩ nĩ kwamba gũthiĩ kĩrĩma ũkahoya Ngai mũno nĩgetha Ngai rĩ ndagatũme ũgwe magerio-inĩ tondũ Paulo we mwenyewe oigire atĩrĩ niĩ nĩ ndutaga wĩra na moko makwa nĩgetha mũndũ ndakanage kũhonoka nĩ tondũ wakwa.
koguo niĩ rĩ ndĩ Paul ndoiga atĩrĩrĩ nĩ kaba ndĩrutĩre wĩra na moko makwa nĩgetha ndigatuĩke mũrigo kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, na mũndũ ũcio ndakanaige atĩrĩrĩ niĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa mũndũ ũyũ, nĩ tondũ ndarutire indo ciakwa. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ we akorwo ndũrutaga wĩra wĩ mũhunjia ndikũhũrana nawe, no ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ, hoera andũ aku makĩrathimwo na ũhoe Ngai akwaramĩrie mĩrango nĩgetha acirika acio rĩ magĩkũhote gũkũhũnia. No ti gwĩtagia mbeca, ti gwĩtagia mbeca mbere, gwĩtia nĩ mahĩtia. Kuma kwĩ according to the Bible nĩ mahĩtia gwĩtia mũndũ mbeca atĩ nĩgetha ũmũhoere, tondũ kũu nĩ kwendia kĩheo kĩa Ngai. Kanitha ũngĩgakinya nĩ kũhingwo rĩ totally nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria kanitha ũkorwo ũkĩhingwo na nĩ nyũmba ya Ngai? Kanitha iria nyingĩ cihingagwo rĩ kaingĩ ikoragwo nĩ mbara cikaneneha, rĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo rĩ nĩ maga kũiguithania ũhoro wĩgiĩ wa mĩrutĩre, na kũrĩ mathiaga rĩngĩ makohwo nĩ ngoma makaremwo nĩ kũhoya wega, koguo acirika makaga gũka na akohwo na ikĩro nyingĩ, na korwo sana sana uchunguzi ũrĩa ndĩkĩtie kuona rĩ kaingĩ cihingagwo rĩngĩ mũndũ ũrĩa ararĩ atangĩkorwo nĩ maũndũ mangĩ rĩ kaingĩ nĩ akoragwo ena kiugo kĩrarwo nakĩo nĩ Saitani. Nĩ ũrona ta andũ makinyĩte handũ magakorwo me desperate nĩ itha nĩ ũhoro wa Ngai, tondũ nĩ ũragĩkora kwĩna mapasta lesbian gay na no maratungata na mena wafuasi aingĩ, na ũgakorwo ũkĩigua andũ ũrĩa hihi marakiuga makonirwo nginya mamirioni ma mbeca rĩngĩ nĩ andũ ta arĩa magĩetha o ũhoro ũyũ wa Ngai. Ũrona tarĩ kĩ Kenya kana bũrũri-inĩ wa Kenya especially nĩ kũrĩ na maũndũ maya mũno, ũrona tarĩ kĩ kĩagĩte bũrũri ũyũ kĩrĩa twekire rĩ andũ maimĩrĩire, ndona niĩ mũhunjia arathiĩ na ngari nene rĩ ngathiĩ getha kĩrĩa kĩngĩtũma ngĩe na ngari nene gũkĩra ta ya mũhunjia ũrĩa. Koguo tũgakorwo macindano marĩa twĩnamo rĩ nĩ mo ũrĩa niĩ ngũkorwo ndĩna indo nyingĩ na ũrĩa ngũkorwo bumĩte. No mũririkane o harĩa tugire Mathayo 24 matukũ-inĩ macio ma mũico nĩ magakorwo marĩ matukũ ma mathĩna maingĩ mũno, tondũ mũhunjia kũrũgama rĩ nĩ abatiĩ nĩ gũkorwo akĩhunjia. Rĩu thikũ ici ndirona andũ makĩhunjia. Crusade ũrĩa tuonaga tũkĩhonoka 1992 watũra crusade ũkaigua hana thoko-inĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndatiganire na ũhoro wa kũhunjia hĩndĩ ĩmwe mũhunjia twathiaga nake tũgĩthiĩ tũkĩhunjia handũ itegũtanjanĩha, twahunjagia handũ thoko-inĩ, no we nĩ athiaga tũkĩhotherwo ciringi 8 no nĩ tene to kwarĩ mwaka wa 2000 ũguo, twahotherwo ciringi 8. Mũhunjia ũcio ndikuga nĩ ũrĩkũ no anjĩrire atĩrĩrĩ ng'ania angĩigua tuoya ciringi 8 haha na tũrogotaga 100 angĩmaka mũno. Kuma hau ngĩhũra bureki ngĩtiga gũthiĩ na mũhunjia ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Ngĩona mũhunjia ũyũ rĩ ĩmwe yake nĩ athiĩ ahunjie ahotherwo, no tiguo kiugo kiugĩte. Kiugo kiugĩte atĩrĩrĩ ũthiĩ ũhunjie Ngai nĩegũgũcubũrĩkĩra, tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ kũrĩa mũgathiĩ mũtigakue irio, mondo kana mbia. Kũu wathiĩ rĩ akorwo nĩ Ngai wa mogo gwĩtĩte nĩ egũgũcubũrĩkĩra. Niĩ ndanatũmwo nginya ndũmĩrĩri kũndũ kũraihu na ndũrĩ na fare, no ũgĩkinya nĩ ũrakorwo tayaricĩirwo. Ndanakinya kũndũ ta na gũkũ Olbago ngakinya ũtukũ ngaheana ndũmĩrĩri ndirĩ gwa gũkoma na ndirĩ na fare, nganjĩrĩria kwĩrwo nyita njĩra ĩno, ũgathiĩ ũgakora nĩ yekĩrwo X ũkerwo gera ĩno ĩngĩ, ũgathiĩ ũgekĩrwo X ũkarũgama rĩu weterere Ngai, ũkaigua mũthuri mwena ũyũ ũkĩiga atĩ karibu na nĩ thinacara cia hwainĩ. Ngaingĩra ngamenya nĩkuo Ngai ekũndũmaga, ngathiĩ ngakora nĩ mũthuri na mũtumia na matinjũĩ, ngamera niĩ ngũkĩte gũkũ tondũ wa ndũmĩrĩri ya Ngai ona nona ngaheo ha gũkoma. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ rĩ o makanjĩra fare ĩno nĩ ya gwaku, nĩ ya gũcoka Nairobi. Rĩu koguo Ngai agĩgũtũma no nginya akũharĩrĩrie. Tamaa nĩcio itũmĩte tũkorwo tũkinyanĩtie na Ngai hau. Kũhatuĩka athuri aingĩ nĩ makoretwo makĩnyua mũno makariganĩrwo nĩ kũhoyaga na gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu nĩkĩo atumia marakĩoerera magatuĩka bishop. As a woman is a yani mutumia ni supposed to be a bishop. Gũkorwo ekĩgongona-inĩ agĩtungata. Nĩ abatiĩ kũringana na maandĩko rĩ ũrĩa maraiga, tũtegwĩtigĩra kũrũithio nĩ andũ rĩ ũrĩa maandĩko maroiga
maroiga atiriri Jesu we mwenyewe ri ari na arutwo 12 hatiarĩ mũtumia na ũngĩcoka ona hĩndĩ ya Musa na whatever ri atumia thĩinĩ wa kanitha-inĩ nĩ maraihanagĩrĩria na kanitha mũno, no Jesu agĩũka agĩkunderia ũndũ ũcio akĩũnyihanyihia akiuga gĩtambaya nĩ gĩatũkana mũndũ etware mbere ya Ngai, mũndũ agaturia iru mbere ya Ngai, mũndũ wothe kana nĩ mũtumia kana nĩ mũndũrũme. No ũhoro wĩgiĩ wa kũhunjia rĩ wa atumia rĩ maandĩko maraiga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkona handũ hahĩtana rĩ harĩa kanitha-inĩ rĩ wĩ mũtumia rĩ kĩũria kĩu ndũkanakĩũrĩrie hau, ũgathiĩ ũrie mũthuri waku hana hathire ũguo nĩkĩ, no maandĩko nĩ mararega ũrĩrie hau. Rĩu niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire Paũlũ akiuge ũguo na ndikwenda kuga ndikae kũhũrwo ũhoro wa kũhunjia, no maandĩko maraiga atĩ mũtumia angĩkona handũ hahĩngĩcana harĩa kĩgongona-inĩ athiĩ orie mũthuri wake mũciĩ athiĩ amũrĩrie mũciĩ hana hathire ũguo nĩkĩ. Koguo atumia matibatiĩ gũkorwo kũringana rĩu na tũrũmĩrĩre Bible na tigana na ũrĩa andũ marauga atumia matibatarĩte gũkorwo makĩruta magongona. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ marutage wĩra wa kwao mũciĩ kwa gũtungatĩra athuri ao na kũmatayaricĩra nyũmba na akorwo nĩ kanitha-inĩ rĩ kũhoya, he mawĩra marĩa mangĩruta kanitha-inĩ mũtumia no ahoe kũu, no harĩa mbere rĩ hena thĩna, harĩa mbere kĩgongona-inĩ harĩ na thĩna tondũ ona Jesu we mwenyewe ndarĩ na mũtumia warĩ hau, no kũrĩ mamũhakaga maguta na kũrĩ mamwendete mũno na matindanagia nake na makaruga na makarĩa whatever, no harĩa mbere kũruta igongona rĩ hena thĩna. Na kũrĩa kĩũria kĩu nĩ tondũ many women in kĩgongona matikoragwo na athuri hau naho arĩa aingĩ maigĩte kanitha matikoragwo na athuri tondũ authority Ngai akĩũmba mũthuri na mũtumia rĩ authority ya kĩrĩa rĩ ya mũndũrũme rĩ ĩ igũrũ, no hĩndĩ ĩrĩa mũtumia anjĩrĩria kwaria agĩkaga atĩ akĩaragĩria arĩa angĩ rĩ nĩ hakoragwo hena kĩndũ kĩronania kũringana na maumbile nĩ haronania thoni, nĩ honanagia hena thoni. Mũtumia akera ũkai ndĩmũhoere we mũthuri ũyũ ndũgacoke gwĩka ũũ ndũgacoke authority ĩyo rĩ hena thoni, hena thoni mũtumia agĩthiĩ kwĩra tondũ agĩthiĩ kuga ona nona. Number 2 nĩ mathiaga rĩu makora mũno, nĩ mathiaga makora njĩra mũno. What about Deborah? Arĩ mũnabii na arutaga wĩra nyũmba ya Ngai rĩ mũtumia nĩ abatiĩ kũruta wĩra, no harĩa nĩho mũkũrĩtie harĩa kĩgongona-inĩ hau hena thĩna. Tarora mũtumia akĩnyitithanio hiki, tarora mũtumia agĩka mathiko, tarora mũtumia agĩthiĩ ona ũgĩtamũka ũndũ ũcio rĩ nĩ ũraigua hena thĩna. Koguo na njĩra nguhĩ ũrĩa Ngai abangĩte rĩ nĩ marute wĩra no nĩ marĩ wĩra ũrĩa magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩruta. By the way nĩ ũndũ wa hau wa gweta mũtumia kana akĩnyitithanio hiki rĩ wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia rĩ wĩ mũndũ wĩ mũhĩrĩga wa Ibrahimu kana wa Sara nĩ ũbatiĩ kũnyitithania ũhiki we ũtarĩ na family. Aca ndũbatiĩ nĩ gũkorwo ũkĩnyitithania tondũ mũndũ agayaga kĩrĩa nakĩo, no nginya mũndũ ũranyitithania ũhiki akorwo akinyĩtie ikĩro cia gũkorwo ciana ciake nĩ iramũigua, mũtumia wake nĩ aramũigua na nĩ wa mũtumia ũmwe. Kĩrĩa ũkahanda no kĩo ũrĩgethaga. Ũngĩkorwo wĩ mũmaraya ũhoere ũhiki ũnyitithanie andũ acio no mathiĩ kũhũra ũcangi, koguo kĩrĩa wĩna kĩo nĩkĩo ũgayagĩra mũndũ. Tũrakĩona thaa ici ahunjia aingĩ rĩngĩ nĩ atumia mena kĩgongona na tũtirĩ na thĩna noguo, no ũgakora mũtumia nĩ aranyitithania ũhiki na ndarĩ na mũthuri. Ũcio nĩ mahĩtia manene mũno tondũ na gũtikĩrĩ mũndũ ona maũndũ-inĩ ma Ũgĩkũyũ kana tiga Ũgĩkũyũ ũndũire wa andũ family ciothe rĩ gũtitũire gwĩkagwo ũguo tondũ gũtikĩrĩ mũtumia ũthiaga akaiga atĩ ndathiĩ kũracĩria mwana ũyũ wakwa, nĩ athuri marutaga wĩra ũcio. Koguo andũ matobautice wĩra wa mũthuri na wĩra wa mũtumia. O ta ũrĩa gũtũire kĩambĩrĩria gũtirĩ handũ nginya kĩrĩkanĩro gĩkorwo na kĩerũ tũrĩ twaigua handũ mũtumia agĩthiĩ kũhunjia. Tondũ rĩu ũgĩthiĩ kũhunjia rĩ mũtumia majukumu make nĩ maingĩ, wĩna ciana hau irakũrerera na ciana icio no nginya wĩna mũthuri ũrateithia. Koguo rĩ ũngĩthiĩ he mawĩra megũthiĩ ũbacanie na ndũgũthiĩ haraihu,
no ũgũthiĩ ũkore maũndũ maku nĩ mathũkana. At least no ũkiugire atĩrĩrĩ ndũkahinge ũikare ũguo tondũ na maandĩko no magĩtĩkĩrĩtie no uge ndũkũhika no uge ndũkũhika na gĩikare ũguo. Maandĩko nĩ maragwĩtĩkĩria. Yes. Ũkiuga wĩ mũtumia uge niĩ ndenda gũtungatĩra Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩyo no ũtungatĩre ndũrĩ na ciana na ndũrĩ na mũthuri. Ndũrĩ no gĩtungata. I understood that Deborah was a prophet. Gwĩciragia arĩ harĩ ũguo mbere kĩgongona-inĩ. Gũtirĩ kuonekana mũtumia warutaga magongona harĩa. Aingĩ arĩa tũĩ-rĩ marĩ anabii. Marĩ anabii. Mũndũ ũrarĩrio nĩ Ngai na mũndũ kuga kũhana ona kũhana ona. No kĩgongona-inĩ kũruta igongona gũtirĩ kuonekana. Gũtirĩ kuonekana. Rĩu-rĩ athuri nĩ maregire kanitha. Ũngĩrora kanitha percentage ĩrĩa nene arĩa makoragwo kuo nĩ atumia. Ndũrona ta wĩra wa Ngai ũngĩgũa tondũ wao arũme nĩ makiũrĩire kĩgongona kana nĩ maũrĩire wĩra wa Ngai angĩkorwo atumia matigũkorwo mokĩra kũnyitĩrĩra na kũrũgamia. Okay, no nĩ mareka wega ona harĩa mararuta no tuma rĩrĩ harĩa kĩgongona-inĩ tondũ party ya okay nĩ acokanĩrĩrie mũtumia nĩ athiĩ ona no aheane ũhoro wa Ngai no twakinya nĩ kũruta magongona-rĩ mũtumia ndabatiĩ nĩ kũruta magongona. Tarĩu mũtumia nĩ abatiĩ gũtuĩka pastor. Rĩtwa pastor-rĩ ũmenye wĩ mũrĩithi wĩ mũndũ wa gũthiĩ kũhunjia na wĩ mũndũ ũngĩnyitithanio ũhiki. Rĩu hau andũ nĩ matige gũtukania atĩ wĩ mũhunjia no hakinya nĩ mathiko-rĩ ũreta mũhunjia ũngĩ. Ũbatiĩ nĩ wambĩrĩria ũrĩkie nginya mũico. Akorwo nĩ mũtumia akĩanjĩrĩria-rĩ nĩ akĩnyitithanie nginya ũhiki nĩ athiĩke maũndũ macio mangĩ mothe magongona mothe no tũtirĩ tuona nginya ona mũtumia ũramũrana tondũ nĩ mahĩtia. Wakiuga gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire tondũ nyũmba ya Ngai-rĩ ĩna iheo nyingĩ. Mũndũ acagũre gĩake. Akorwo nĩ mũtumia-rĩ nĩ athiĩ ahoere nyũmba ya Ngai agathambagia kũu agekaga maũndũ macio tondũ wĩra wa nyũmba ya Ngai ĩna wĩra mũingĩ to kũhunjia harĩa. Has a church become a business nowadays? Nĩ tondũ kwĩna story ĩrakorirwo ĩkĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ atĩ ũyũ endaga kũndunya kanitha na he bishop watunyirwo kanitha akĩharagana totally akĩambĩrĩria kũnyua. So kanitha nĩ ĩtuĩkĩte biacara. Yes, kanitha nĩ ĩtuĩkĩte biacara na njĩra nene mũno. Ona ũhoro ũcio ũkaga cama na nĩ wagĩte cama na njĩra nene mũno. O mũndũ wothe nĩkĩara tene ona mũici angĩateng'eririo athiaga aingĩrĩte kanitha-inĩ tondũ nĩguo kwarĩ thayũ. No mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ kanitha ũngĩteng'era ũthiĩ ũingĩrĩte. Na korwo no kũhoteke mũhunjia wothe ũrathikĩrĩria amenye na acenjie tondũ Ngai ti mũkenu nĩ maũndũ marĩa tũrathiĩ tũgĩkaga. Kanitha wake nĩ tũwagithĩtie thayũ na tũkawagithia bata. Ũkũhana take mũndũ agayaga kĩrĩa kĩna ithe wake. Nĩkĩo nowadays ũrona tũrarega gũthiĩ kanitha because we never know who this is. Tondũ kĩrĩa gũthiĩte-rĩ andũ nĩ mathiĩte makeyamũra na makeĩta no ona marĩkia kwĩĩta-rĩ tondũ nĩ makorire kanitha ikĩigua na ng'ania nĩ araigire naniĩ nĩ ngũiga no ti mwĩte ona ndarĩ kũu ona ndaharĩrĩirio ona Ngai ndarĩ hau ona ndarĩ handũ ona kanitha ĩyo ĩkĩambio na ĩkĩambĩrĩrio gũtirĩ kũndũ Ngai e hau. Hena mũini ũmwe ũrahingũrĩte kanitha na aracoka kanitha ũcio ũrakĩhingwo na arorio kĩrĩa kĩratũmire ahingũre kanitha na acoke aũhinge. Arauga tondũ we-rĩ aronire hĩndĩ ĩrĩa ena kanitha-rĩ kĩrĩa auma aine-rĩ oka akĩhunjia-rĩ nĩ ekwaga rwĩmbo rwa kũina. Nĩ ũrona ta hena andũ marakinya handũ makeĩta tondũ ndirona ũrĩa Ngai angĩkorwo nĩwe agwĩta wĩ mũini ũtuĩke ndungata acoke akũima gĩa kũina akorwo arakũhe gĩa kũhunjia ũkeninũkĩria. Niĩ he mũini ũmwe njũĩ wakorire na akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra nĩ kũhunjia ũrahunjia akĩnjĩra niĩ nĩ ngũrĩte indo ndathire mũrĩmo na ngĩheo indo cia kũhunjia na ndenda kwambĩrĩria kanitha na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ akĩnjũria kĩũria nginya ũmũthĩ ndikariganĩrwo. Akĩnjũria rĩu kanitha nĩ ĩrehaga tũbeca twega. Ngĩmwĩra kanitha nĩ nditũ mũno
akĩnjĩra we nĩ arenda kwambĩrĩria, nĩ araigua ta kwambĩrĩria kanitha. Mũini mũini warĩ ngumo mũno na arĩkia hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kanitha, tondũ ndaigaga na itherũ nĩ ambĩrĩirie, no hĩndĩ ĩrĩa anjĩrĩirie rĩ, ũndũ ũrĩa sifa yake ĩgĩthira, na athiĩte wega mũno ũhoro ũrĩa ũgĩthira, tondũ mũndũ ũyũ rĩ korwo no emenye rĩ, etĩtwo aine no ndetĩtwo kũhunjia. Rĩu problem ĩrakorwo harĩa tugire kĩambĩrĩria iheo, tondũ iheo ici rĩ ũmenye nĩ ngayanie, kũrĩ mũini na kũrĩ mũtaũri wa thiomi na kũrĩ mũthiomi, na andũ acio othe kĩu kĩrĩa mareka rĩ marona kũrĩa kũratigia rĩ nĩ kanitha. No angĩrũmĩrĩra raini yake ĩyo nĩ wangĩrathimirwo nayo, no nĩ tondũ wa ũkoroku rĩ nĩ arenda gũthiĩ haha na haha na haha na haha. Ambĩrĩria rĩ nyĩmbo ndatũraga hũraga ciake nginya ngari-inĩ rĩ, ndamwendete mũno rĩ, ndarĩ aina rwĩmbo rũngĩ rũreka atĩ narĩ na Ngai mũingĩ mũno. Wow. Ndio kana wĩna kĩũria kĩngĩ? No, sorry for the background noise mũthikĩrĩrie. Ndiũĩ kana rĩu wĩna ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ bũrũri, kũrĩ kanitha na kũrĩ nginya eroreri aitũ. Mwĩroreri ũrĩa ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa nyuma nayo nĩ ya kanitha, macokerere Ngai, mapasta macokerere Ngai. We ũthiaga kanitha nĩ tondũ wa mũhunjia, nĩ tondũ nĩ ũraheirwo mũtu kana nĩ ũraheirwo maguta kana whatever, ũtige gũcoka gũthiĩ kanitha ĩyo nĩ tondũ wa maũndũ macio, ũthiage nĩ tondũ wa gwetha ũthiũ wa Ngai. Ũcoke kanitha mũtigane na ũhoro wa siasa, mũcieherie completely kanitha-inĩ, mũhunjie Ngai ũrĩa wamwĩtire na mũrũmĩrĩre maathani ma Ngai 10, na mũtige kuonjia ciana cia ithe witũ, ũtige raha cia thĩ. Ona watonga atĩa, ona wagĩa makari ma hinya, ndagĩka ya mũthia ũkaingĩra oro haha 6x6. Koguo no kinya twĩcirie tũreka atĩa na wĩra wa Ngai ũkũrutwo atĩa. Tũcoke Mbaranginyo, tũtigane na bũrũri tiga gũtindaga ũgĩũkĩra ũgatũrathĩra atĩ bũrũri ũhana ũtariĩ. Mũthamaki ũrĩa wĩho nĩ inyuĩ mwamũigire ho, na gũtirĩ ũndũ kũroka mũthamaki ũcio acenjie tondũ ahana o ta inyuĩ. Koguo mũthamaki ũrĩa wĩho akoragwo ahana ũguo nĩ tondũ wa bũrũri. Mwenda mũthamaki mwega nĩ inyuĩ mũgũcenjia. Wow. Thank you for the message. Kwenda korwo kũheana hihi namba yaku ya thimũ, mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ? Mũndũ angĩenda kũnyona nĩ agere harĩ we. Nĩ agere harĩ we nĩ gũkũhe namba. Ndikwamba kũheana kwa ndagĩka ĩno, no rĩu angĩkwenda rĩ, angĩnyenda no agere harĩ we. Nĩ kũgũtigĩra namba. Yes. Wow. Niĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũcagũra platform ici citũ nĩgetha ũke ũheane ndũmĩrĩri. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna platform nyingĩ ũngĩthire nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ aya, no wacagũra platform citũ nĩgetha ũke warĩrie andũ aya aitũ na warĩrie bũrũri witũ na kanitha, na nĩ tũretĩkia Ngai harĩ na ũndũ egwĩka. Tuge Ngai akũrathime na athiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka na gũkũhe ũgĩ ona ya ũtungata. Nawe mwĩroreri ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũhe, tũgũcokerie ngatho. Na nĩ ngwĩraga angĩkorwo wĩna kĩũria oro gĩothe ũkũigua ndũkwenda kũũrĩria hau comment-inĩ, nĩ ngwĩkagĩrĩra namba, ĩtĩkĩra gũtũarĩria kũhĩtũkĩra namba ĩno itũ twĩkagĩrĩra haha igũrũ. Ũngĩkorwo wĩna ndũmĩrĩri oro yothe, platform citũ nĩ ngũririkanagia ti cia kwandĩkana. Korwo wĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri, wĩna kiuga platform citũ tũtirĩhagia, especially rĩrĩa tũrarehe stories kana tũkĩrehe ahunjia, ithuĩ tũtirĩhagia. No ũngĩkorwo ũkĩenda gwĩka advert na ithuĩ, ĩyo nĩ tũrĩhagia. Koguo we ũrandũmĩire message ũranjĩra twaugire tũtirĩhagia, please ĩyo nĩ biacara ũrenda kwĩ-advertise na media citũ, ĩyo wĩtĩkire nĩ tũrĩhagia. No mũheani wa ũhoro wa Ngai, ĩyo nĩyo tũtarĩhagia. Hau nĩho ngwendaga gũtheria. Sure. Yeah, advertisement is a business, of course. Then tunajijenga kama channel. So if you want to advertise with us, you can contact us. Thank you so much.